Hi guys, tata wanyu wa Gogo Yohania shokereria muhana atia ni ndacokereria no muthi topic yo muthi ni fire bin fire ni tondu wa ki umuthi ndramurera topic thaka muno hi ni uri wigwa kamegeta go kausa na kangigeta go ndamba muthuti kamegeta go kausa na kangigeta go ndamba muthuti hau ti hode topic ya muthi ni ndame introduce no ni guhutia uhoro wa kameka ugetagwo kausa na ndamba muthuti nigetha mumenye ndamba muthuti ni kariku na kausa ni kariku niri mumunyandikagira ciuria nginya ngarigo ngumucokeria atia ni tondu tariu kiuria kia muthenya wa muthi kiria njandikirwo ni muthikiria kanjira njaririo uhoro ucio ni mukuigwa uhoro no itanambiriria ni hari topic ndirarehete ya muthenya ungi na ngakora andu manyandikire comment andu makahurira thimu andu makanyandikira message tata wa Gogoyo ni wendete kwaria uhoro wa ndamurano muno ni wendete kwaria uhoro wa thiso muno ni wendete kwaria uhoro wa murio muno niki reke indi mwire undu wa mbere njaragia uhoro wa murio tondu ndi product ya murio ni nyumite murio-ini baranjuria kiuria giki ri umite murio-ini korwo ti murio ndungiaciarirwo mamu wanyu ri ogacagacaini ga kuigwa raha zake kuigwa wega riu kama gwakioneka o hau agicoka kuigwa wega murio ri njoki akioneka koguo ri ithuothe tuli product yake ithuothe tuli product ya kuigwa murio aciari tu matuciaria makiigwa murio na nie gutiri ndigatiga kwariria uhoro wa murio tondu murio ni mwega gutiri mundu thuire kuigwa murio by the way koguo ri nie ri na murio ri niguo watumire we ume kwanyu nake muthuri waku oke munyitane mutuike kindu kimwe murio tu ti kindu kingi murio peke yake ti kuhuranira nguo ti gutwarana hamwe ni kindu gitao murio niguo watumire o mundu atige nyina atige ithe oke nigetha mutuike kindu kimwe muthondeke family yanyu na family yanyu iguthondekwo atia mutingithondeka family hatari na murio mukuigwa murio no muguciara kana na percentage nene ya ciana iria ciciaragwo ri maticiaragwo ni tondu wa undu ungi maciaragwo ni tondu andu ni murio maiguaga kana gakiingira so nie gutiri ndigatiga kwaria uhoro wa murio so era gatata ngo niendete kwaria uhoro wa murio ri ndugeterere ndie kwaria uhoro wa murio soon tondu uhoro wa murio ngutura njaragia uhoro wa murio ngutura njaragia so muthenya wa muthi ni ndagweta hari na kaundu ngwendaga kuga kandamba muthuti na kausa no itanamba gweta kaundu gitikire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Gogoyo Eunice Nyambura N wetekere gushare kulike na gusubscribe hinya gakengere da upload video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo niyo na ndukarigano ndina channel iretwo Pendo TV iyo ndirarehe tabarira cia githweri koguo ngenda kuigwa uhoro wa githweri tengera kuri Pendo TV thini wa YouTube ni ugucemania nayo na ku wetekere gusubscribe na kufollow ndimwiraga uteithira munene mungihota kuhe ndi ucio wa gwetekera gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ici ciakwa na mweka uguo ri ni ngaigwa ngenete muno ndi tondu ucio niguo uteithire munene mungihota kuhe riu ri reke indi mutarie uhoro wa kindu gitao kauca kameka getao kauca ni kariku kameka getao kauca ni kameka gakorwo kari flat kameka ugakorwo kari flat atu na muhiki ekirite muvuto ndungiona tena kindu hau atikorwo hena kindu akorwo hari flat na kameka umaita maingi gakorwo kenori kuana thiini koguo mundu mioria wina muti munini wina kamuti karia getagwo kawang'ae kana gathundo ndangihota gukinyira ni astraguraga muno agikinyira no ukore nginya mundume oniaitire haha iguru agicigenia akinyire thiini ni tondu kameka ugakorwo karikirite kausa igakorwo ge kariku na thiini gationekaga gakorwo kehithite na kuu thiini muno nituke hari gaka getagwo ndamba muthuti ni kariku ndamba muthuti ni karia gakorwo kaimbiriire kena iromo ndungu kaimbite gekanuru kanorerie iromo ini ri ndungu muno na kameka ugakorwo gatunguhirire iromo ri muikirire ekirite mubuto ri niwona kameka ugecorereire wega
ona nĩ wĩiguaga mo magĩgeta ngwaci, ũkona ngwaci nĩ comokete nĩ ĩroneka wega mũno ũrĩa ĩhana. Kau nĩko kame karĩa getagwo ndamba mũthuti, na gũtirĩ kame ke mũrĩo ta ndamba mũthuti. Kame karĩa getagwo ndamba mũthuti gakoragwo na mũrĩo mũno, na mũndũrũme angĩcemania na mũtumia kana mũhiki wĩna kame kau ka ndamba mũthuti, mũndũ ũcio kũmũ-lose ĩkoragwo arĩ njĩra hũthũ mũno. No ũtũre ũmũcaragia aumĩririe akiumĩrie na agĩthiĩ biũ, nĩ ũndũ akinyĩrĩte kame kau getagwo ndamba mũthuti. Nĩ tondũ ge cama, nake ũrĩa ũhetwo angĩhota gũkahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, no ahote kũ-win mũndũ na ihenya mũno nako. Koguo mũmenye tũu nĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ ndamba mũthuti na nĩ kũrĩ gaka getagwo kauca. Na gaka getagwo ndamba mũthuti rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arĩ thĩiniĩ rĩ, aiguaga tarĩ taingĩrĩtie mũtĩ wake kanua, yani mũtĩ ũnyitagwo, mũndũrũme aiguaga tarĩ kanua kamũnyitĩte, nĩ tondũ akoragwo ekĩte atĩa, nĩ tondũ akoragwo arumĩtio nĩ kame kau. Koguo arĩ thĩiniĩ rĩ, aiguaga tarĩ kanua, yani taingĩrĩtie mũtĩ wake kanua-inĩ thĩiniĩ, ũrĩa kanua kanyitaga mũndũ ũguo akĩmũrũgamagia, aiguaga ta anyitĩtwo biũ ũguo. So nĩkĩo njugaga maita maingĩ wĩ mũtumia, kwerithia mũthuri na kame, kwerithia mũthuri na thico, egũthiĩ nja na nĩ egũcemania na andũ aya. Na acemania na ndamba mũthuti, reke ngwĩre mũthuri ũcio airĩrie ndũkamuona rĩngĩ, egũthiĩ na athiĩ biũ. Hau tiho nyuma. Topic ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthuri ũranjarĩria atumia, aranjĩra marĩrie, tondũ niĩ ta wakwa atũrĩte akomete na nguo, niĩ ndiũĩ njaga ya mũtumia wakwa ĩhana atĩ. Atumia ũkai haha, that is so shameful. Mere njaramba wĩna kũ, ndũka na gũkũ my friend. Ati atumia in this era mũrakoma na nguo, mũthuri akanegena kauga ndoĩ njaga ya mũtumia wake. Nĩkĩ kĩu ũrahitha mũthuri waku ndakone? Ndaugire nũi yonanio, onia mũthuri waku nũi. Mũthuri akenagio nĩ kuona na kũhutia. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku amũrĩka ona nũi ĩyo, mũthuri wake kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Hĩndĩ ĩrĩa ona ũkĩmũhiũrĩria itina hau rĩtarĩ na nguo, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũthuri ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa ona ũkĩrũgarũga kũu ũkĩrutaga wana wĩ nũi, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũthuri ũcio. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mũthuri akenagio nĩ kuona, nĩona acoke ahutie. Hĩndĩ ĩrĩa ũraũrũra hau ũguo rĩ, akahũra thende mwena ũyũ akĩũragia ici ciothe no ciakwa, wagarũka mwena ũyũ agatamũra ĩno ĩngĩ mwena ũyũ akĩũragia kana no yake. Mũthuri akenagio nĩ kuona na kũhutia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkenagia mũthuri ta ũcio. Na tumia reke ndĩmwĩre nĩkĩo mĩciĩ mĩingĩ ĩramomoka, na ndiũĩ kana nĩ kwaga ũmenyo kana nĩ ignorance tũkoragwo twĩ nayo. Niĩ hau niĩ ndirĩ ndamenya wega, tondũ gĩkĩ ũraima mũthuri waku rĩ, nĩ egũkĩona na gũkũ nja, na ndĩramwĩrire thikũ ici tũmene twagĩire raithi mũno, twendagio raithi mũno tarĩ kũheanwo, na no rĩu tũrakũĩ kwambĩrĩria kwanĩrĩrwo. Tũmene nĩ twagĩire raithi. Ona waima mũthuri waku no egũthiĩ na no ekuona ka raithi, na no ekũnyoto kana nĩ ekũigua wega. Reke ngwĩre mũtumia, kĩu mũthuri waku arenda kũmuonia rĩ, ta muonie. Ona angĩkwĩra tagania magũrũ haha arenda kũrora mwĩrĩ waku ũrĩa wothe ũhana, reke please tega mũũmbĩre waku, Ngai nĩ akũmbire wega, indo ici ciothe no ciakwa, muonie. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩ mũndũ agatiga nyina na ũrĩa ũngĩ atige ithe, mũke mũnyitithanie mũtuĩke kĩndũ kĩmwe, you are no longer two but you are one. Na hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ kuuga atĩ nĩ kuuga mwĩrĩ wa mũthuri waku nĩ waku, mwĩrĩ wa mũtumia nĩ waku we mũthuri, mwĩ kĩndũ kĩmwe, na koguo rĩ, mũgũikara mũrĩ hamwe na mũtikaiguanĩra thoni. They were both together and they were not ashamed. Maikarire marĩ njaga no matiaconokanagĩra. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ũconoke rĩrĩa mũthuri waku arona njaga yaku. Kame kau wĩnako kahana nyama ĩno, nyama ya kame no ta nyama ĩno ũrona haha ya guoko, hatirĩ ũtiganu, hatikoragwo hena ũtofauti. Koguo nĩ ndigagwo nĩkĩ kĩu ũragiria mũthuri waku one, na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ kũheo mwana, wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ikara wega, kaa vizuri, ũkamũteng'ũkĩra mwana agacomoka ndagĩtarĩ na ti mũthuri waku, mwana akauma.
ongekorwo no gwitikira mundu ungi akuone na ti muthuri waku ri ukugire muthuri waku one njaga yaku niki ndurute nguo ndureke mundu ucio akenerere ithu turi mahua Ngai atumbire turi mahua na athuri matuonaga uguo magekate magakenio ni ithui na nikio ni tondu ni waregirie kuona muthuri waku noi nikio wonaga athuri o magithira bukona strippers aria ma strippaga kuu mari naked tondu kiu nikio kimakenagia ona ndirathi kuona nigetha ekane kuu no arathi kuona nigetha akenie maitho make tondu muthuri wake hinde ona mutumia ari njaga ni akenaga muno no riu wire tura wikirite afro ni nyumba tura wikirite ndera nyumba ni kwagira na tukuo mungikira tukuo twega atumia ndwikira kuona ndugekira thuruari one kiria arenda kuona akiri ciake indo icio akiri ciake icio ni indo ciake na reke inde mwire kiu nikio giatumire ume kwanyu uke kuriwe nigetha one nui iyo yaku oro ringi ni kwenda kumwira atumia mitugo no ya gukomaga na nguo wikagire thuruari wikagire baika wikagire jini wikagire ndo afro ni wohire ta nginya kangaru ingi cita wa kangaru wohire nginya uko igunu na zip muthuri eguthie kuri arakora mundu ari nui ati akihingurira murango guo kindu kia mbere kiramutunga ni kame ka exposeto kindu kia kiri kiramutunga ni itina mundu mukakagaruruka akimuonagia akimuinagiria itina akihingurira murango kiu nikio ba ukaribisho nakio we ukimuhingurira murango wikirite kangaru na wikirite ndera cia kinywa maguru-ini ri kuria arakaribishwa mundu ari nui kana ari ndithi muthuri akiona uguo ri acoka aririkana ndera iria acemanagia nayo kuria ri aririkana ndera iria atungagwo nayo kuria ri akona those are two different people ndaga ndithingi itari ndakinya agikinya thi yo ri ni agagitikira gukiuma ku ndagetikira kuma ku hari mundu urira kunjira ati mutumia yake akoragwo akomaga na mithi koguo muthuri akenda kumwika ri mutumia ona ndekuruta mithi ambatagiria mithi agacikinyia guku really muthuri ambatagiria mithi nigetha one access ya kuingira ndungimurutira nguo one njaga yaku no yaku ndangimiona ati ona ungithio guthwo ni ngari utari na nguo urutwo nguo cio thitarugagwo muthuri waku na ndangihota gugutambura ni tondu gutire karema ona kamuonire nduthi wikare wigangare ndumuonie itina one harama iria ikoragwo nacio ndina one harama iria ukoragwo nacio gukunda one harama iria ukoragwo nacio ciothe ati no ngithie gukorwo kwina thina ni ekũhota kumenya ni mutumia wakwa mutikare hau nake ona endu muti wambirie kurora uyu wothe no wakwa uyu wothe ni wakwa ndoikare nake hau mwambirie gwikate mwambirie ukenerera matunda maya Ngai atuheire mama atumire Adam na Eve maigato mugunda-ini wa Edeni ri kotano na mutanamenya ni matunda ma bata na ni matunda ma goro ndurekia mone ndurekia makenere ndureka aigwo wega tondu wona warega kumuhe ni eguthie ni ekuonio ndureke muthuri ikare ungikorwo arenda kurora uria boss wekoragwo ehana amianalyze uria ukoragwo ehana ukorwo kahana iromo ndungu ikoragwo ha labia mainora ikoragwo ha labia majora ikoragwo ha ndureke arore one uramugire ni tondu waki kiu ugiragia muthuri waku na kuwa heagwo tuhu patia yeye kile anataka mama na tumia ni hida ikinyu tukire toro ni tutiga gukoma ugikorwo twenda kurugamia iko citu ni tutige gukoma reke itwike the necessary things in the house ati wona ri waciara ati no ariganio ni gukenia muthuri waku ni ugirio kuo ciana ciokire mbere ciokire thutha wa muthuri waku ni wambiriirie ongikorwo nginya muthiete kundu ciungano ni guthiaga gukaihura ugatuika riu no munyitanire andu eri atatu muthie mugethambanire mugathie mukaruta nguo muri nui na atumia aria angi ugethamba na atumia no muthuri waku ri ogwikaga ndungimurutira nguo akuone niki kiu tuhithaga nie ndikihithaga no niki atumia mahithaga niki kiu muhithaga
nginya athuri manegenage makauga ni muramaherithia ni ura mumaheire wira muritu arute ya mbere arute ya keri arute ya gatatu arute ya kana ndugetikire gukomwo ri nui tuhurithie mundu wira ati ona agikoma uguo kindu kiria arafira u ni bed sheet na mwiri waku ahutie mwana ni ndina iramutunga no ru ahutie mwana ni atungiro ni kiafroni ahutie mwana ni atungiro nginya ni dufe ndugatikira nginya kumudia thiti mahindira murekana muthuru waku ndakone nui yaku ni nini una ficha mama reke ndi mwira buri atumia thiko ici gwatwikire ni mutharano na reke nguhire ahiki na gukunja ni guthara marathara athuri nawe tore uragia atiriri ng'aniari agurirwo kinani tondu wake kari undu uriku ucio ni itekaga uri utari watuma muthuri wako anjikire ona hari kia onire na hau uguo na nikio aragurira ucio tu aramugurira nikio aramugurira ngari tondu kuri kiria ahiro kiria we utamuheaga mukauga muthuri wakwa anyitirwo na mite muthuri wakwa ni urogi gutiro urogi ukorogo ri hau na reke inde mwire atumia it's high time you wake up mwarega gukira ite ni ciguikarirwo ni ciguikarirwo tondu na gukunja kwina andu abataru na ndugecire niwe wa mbere giti giaku guikarirwo ni hari na mutumia thiini wa kirikanio witagwo Fashiti giti giake gikarirwo oro uguo na itheru ni muhiki wetagwo Esther agitwika queen kairitu kari ka maid gagitwika queen koguo ona kwimenyerera giti giaku ni giguikarirwo na gikarirwo ni ugwika atia ni ukurira atumia ni tutige imitugo ya gukomaga na nguo oro ringi ni ngucokera na kuri ndarete topic ya atumia matige gukoma na athuri aria athuri ni maranegena tigagai gukomaga na nguo nigetha na muthuri enda kuingira ri agakorwo na wira muhuthu wa gwika ate wa guthie ingirite riu muthuri na angenda gukuhuta na nike nginya na atumia mutaitaga ni tondu wake mwaga gwita ni tondu wake muthuri aragikuhutia egukinyira no yate ungikorwo mihumbirire wamwe wekira layers 10 agakinyira no nigetha mihutie ri ari mikinyira ri na wikirite nguo 10 nikio wigwa ni kuri atumia matoi kuita ni kuga ati ikaro ri uguo athi kuhutia andu akuhutia nguo agacemania na noe akamba kumithatha akamiura brush ndaikaigire ni urikirie na waigua wega atumia reke ituhige ta nyamu ciathe na tutige urimu ni tuige urimu thi andu aya mendaga kuwino na kaundu kanini muno ungewini muthuri na kiria arenda muthuri ucio reke nguire arithiega kuria ari aririkana agacoka haria o athi kuruta mubuto akinyetie nuthu akawambatia agacoka kuriwe ni tondu waki ni tondu hari na kiria wamuheire muthenya wa muthi ngukinyie hau oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo na ndukarigane ni gushare like na subscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo na thiini wa channel ya Pendo TV ira ndirarehe tabarira cia githweri na wona weka uguo ni ngukena muno ndimwiraga ucio niguo uteithio ria mungihota kuhe wa gwitikira gushare like na subscribe ucoke witikire kuhinyaga kengere nigetha the moment ta upload video igagukinyira uri wa mbere ucoke undu ungi werorera video wiroragire ukarikiriria tondu muthia-ini ni kugukorwo kuri maundu mega ku ni kugukorwo na maundu maria mega muno so reke nginya muthenya wa muthi ndimuririkani oro ringi ni ndimwendete muno na ni nie wanyu tata wa Ngogoyo. Shalom, shalom, shalom. Bye bye.